Wakeri tariki 8 kiumia giukite niguo ndereti gikuhagurwo gwa Gachagua igacoka mbunge thutha wa itena ria kungania mawoni ma muingi gukinya muthia. Na muthenya ucio niguo ambunge makaheo kanya ga kwambika ndereti iyo cikaro-ini, na thutha ucio Gachagua kana mawakiri make maheo mathaa meri ma gwitetera kuringana na mahitia maria aroroterwo. Ihinda ria gwikia kura ria kinya, ambunge 233 nio marabatara kunyita mbaru ndereti iyo thutha uria spika wa bunge Moses Wetangula agakorwo na thiku 2 anengere spika wa Senate Amason Kingi ndereti iyo, kuria Kingi agakorwo na thiku 7 akorwo etitie giikaro gia Senate na ndereti iyo yambikwo. Muthenya uria ikambikwo, mubunge wa Kibwezi West Mwingi Mutuse niwe ukambiriria na kuheo mweke wa kuheana itumi iria icungiriirie atemanie ndereti ya kuhagura Gachagua. Senate igakorwo na njira igiri iria ingihagura Gachagua nacio. Ya mbere no macagure kumba kamiti ya mwanya ya maseneta 11 meke uthuthuria wa mahitia maria Gachagua aracukirwo na maheane riboti yao kuri Senate thiini wa ihinda ria thiku 10, na 6 ao manginyita ndereti iyo mbaru mena uhoti wa kuhagura Gachagua. Njira iyo ingi ni kuhitukira maseneta gwikia kura king'ang'a-ini, kuria thutha wa guthikiriria Gachagua kiyaririria seneta 45 mananyita mbaru riendekithia riu Gachagua ndagakorwo na wiki tiga kuinuka. No Gachagua arabatara maseneta 23 tu kumuhonokia mangiaga kunyita ndereti iyo mbaru. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Jenga Wambui.